No wende kwigwatira buroti ya gwaka na bei ire yabacirire makiria guku Nairobi kana matura maria marigiceirie ona kana hihi nyumba ya guikara kana ya kugura ndukiri mucii amu MIAMU Properties aria makoragwo na wabici ciao mwena wa Rwaka riu nio matongoretie wira-ini uyu. Kwa muhiano buroti cia 8 ya eka kuria Nasho kilomita 26 kuma Gikuyu tauni na kurigania na reli ya SGR ni 150 tu. Marihi ma buroti icio no urihe cash kana urihe 65,000 mweri wa mbere na balance urihe na mieri 2. Olkejuado kilomita 6 kuma ceceni ya borithi hakuhi na barabara nene ya kuma na Manga na hakuhi na Kajiado Academy na Secondary Schools. 8 ya eka ni 510 kana urihe o hanini o mweri. Oho MIAMU Properties neteithagiriria endia a migunda manyumba ta bungalows, mansionettes na nyumba ingi cia uikaro kunyitana na aguri ona ihenya ta uria kwahoteka. Kuria mwena wa Kantafu ona kwa MIAMU Properties mario na broti cia 50 by 100 na marendia 600 tu. Nitukoragwo na migunda, nyumba cia gukomborithia kana cia kwendia na mawabici miena ya Kiambu, Ruiru, Kitengela, Masai Mara, Rwaka na kungi kuingi. Ki ugietereire wikinye wabici-inde citu muthi iria ikoragwo Joe's Complex kuria Rwaka, wabici namba 7 iria ikoragwo ngorofa ya keri. Ona ningi no waranirie na ithuĩ kuhitukira namba citu cia thimu iria nicio 0724 729 581 na no twaririe kuhitukira mutambo wa Twitter uria niguo @MIAMU Properties kana website ni itu www.miamu.co.ke kana ututumire email kuhitukira hello@miamu.co.ke. Moto itu ni we don't wait to invest, we invest then wait.